Itura-inĩ rĩa Impopong mwena wa Transmara ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo President William Ruto anyitanire na Akristiano igongona-inĩ rĩa kiumia kĩa iriũkĩro mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Gũkũ arĩkuo President onanĩtie marakara make na maabitha anene thirikari-inĩ arĩa maratigire wĩra mũthĩ wa Jumamothi thutha wa kũgiritanio na ngukumio ya kurehe maguta matakinyanĩirie ikĩro bũrũri-inĩ. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya. Watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. President augete ithugu ici iria irenda gũikia bũrũri ũgwati-inĩ wa ũnyihu wa maguta itikwĩrisha rũcamio rwa watho, akiuga thirikari yake nĩ igĩte rekondi nũmu ya kũhĩtana na ithugu honge-inĩ itiganĩte iria ikoretwo igĩkungia mũingĩ na thirikari wa Ram. We finished the cartels in the fertilizer sector, we finished the cartels in the sugar sector, we finished the cartels in the coffee sector, we will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. Ruto oigĩte gũtirĩ na mweke o wothe wa ungumania gwĩthegea thirikari-inĩ yake, akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũiguĩrwo tha gũtekũmakania nũ kana nũ hoka nĩ mbara ya kũng'ethanĩra na kũhukia ungumania. Hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi, tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. President atarĩirie bara ya kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ nĩ ĩgĩte na maciaro kũrĩa oigĩte ithugu ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, igwa na iria nĩ ihĩtanĩtwo nacio na rĩu arĩmi nĩ marona umithio wa ũrĩmi wao. Tukawa na cartels ya mambo ya kahawa. Hawa cartels ya kahawa tulishughulika na wao. Leo wakulima wa kahawa wanalipwa 120, 130, 140 shillings, ile walikuwa wanalipwa shilingi 50 kwa sababu cartels tumewakomesha. Hĩndĩ oyo ũteti-nĩ wambũrũrũkĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩgomithanĩtie makanitha 18. Atongoria a kĩũteti makĩũria Akristiano gũtirithia President William Ruto nginya anyitie itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Tukisema two term, mimi nakubali ni two term. In fact, the debate we should be having is not about two term. The debate Kenyans should be having is what is going to be the margin between him as our candidate, as the people's candidate, as the candidate of Kenya, na wale wengine. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.